minority leader akoragwo ari wa kiama kiria kina MCA anini thini wa bunge. Yes. No kugiaga MCA anini akiama kina taru gwaku athurirwo na sharp. Riu aboya kuri atiriri minority no athurwo kuma mwena wa majority. Ndage thurwo. Makina majority. Nigira watho ni wacenjie kuringana na kwari hindi wengi. Maundu mamokete makimenyeka thini wa thirikari mokete makirungagwo riu nao aria mathurirwo ni meguthi makirunga mawatho macio ni meguthi makimenyaga na ni ndeci ya Kiambu MC ya Kiambu membere andu aria mathurirwo Kiambu ni andu makoretwo makiwatch uria arangi marutaga to mokete mahiukite kuiuka mewira taru Kiambu ni MCA umwe wa guthurwo mutumia uria akuria bilioni no we mathuru marieri ucio ari nominated MCA. Yes. Na uria wa deputy minority leader wakwa ni athurirwo na ni we deputy speaker wa Kiambu. Uno atumia ritu marathurirwo thini wa ward 60 ni mutumia umwe Kiambu ugo ni kuonania ati andu matirenda utongoria wa atumia riu kama ule keguire kama maundu ni maritu muno theka mudi akwira ni kama urutete wira thini wa ward yakwa ngauta wira uroneka ni arutete no kama gitironga ndakionire ndu kumenya niki adu angano matienda wira na ndirecia Kamau kaundu kau gekuo ona amekuo mone bange ndigona mamura gicoka gitiringi tha icio na kigicokerwo aige matingithurwo he mundu ajira Kamau etikia aria marari kwingiao ni ahinyiririku tariu urauga hate umona ni ngari arendia ucio no wa Kamau tondu andu maria manina yes agi mundu agakomba karoni Kamau athi siasa yes haya yes andu mundu akeria mugunda wake athi siasa ni wakite nyumba kama nguhe muhiano Kamau twathie thini wa bunge ri andu mahegwo karon na mortgage Kamau no wagurire kiea ugiaka nyumba ona rigi ndinakije Kamau siasa yacoka ningi ni okani ya gukorera wesi eto nukura gucoka ningi ri nyumba no miendie wa miendia yari ona mweri umwe Kamau eku atigwo ku kari giki giko thini wa meciria manyu ate riu ri Kamau reke nguire mundu ageka maundu ta akorwo aruci Kamau reke nguire kiu ni kiundu yukaga uteti ni kiundu kitakiroho kana takiroho ono ngiguithia mundu ndangigua mundu aragwa kiama kia Jubilee agathi independent na niwe ndeguthurwo eto tugita na mathurino wa Kiambu ri ni anini muno guce ni rika atatu na kiama kia independent no mone imathini wa Jubilee athama athie atire kemeri wake thie ekariyo na ndera gukwa Kamau ona gikowe na mbia ukikuite na ndege andu matingihuna no githeti mahetia kuhakana kiwatho riu Kamau tondu mamenyerire uruti no ngikatia Kamau bia kiroho kia kuria mbeca gikugo ni serious Kamau tawu enda kwa the state house atumia ge mainuke makinegenaga Kamau haya to kwa atumia ge makungiria wara mara ne mbeca kwa state house matira he atumia amwe mainuke makinegenaga na ni marehirwo Nairobi ini mundu andu mekeo bathi moka matuka ni nevo komokie mareu moka marege toero mundu ko bagete inuke na ngirano aino katari kindu Kamau haya na bie ni rutirwo ciari ono mundu umwe ni kuri mikora ya mikora ringi hatari muno na atumia ni mekaga haya serious ini makarogia ona thie mucemanio Kamau twakomborwo nyumba wako mathi kuithatu Kamau ndio saina hadu no ndukari ho kindu sikari yone yangi ni kali yone andu wangi atongoria ni maruganagia ni matiruganagia nikio tuwetwire na mathina maya riu Kamau horo wa siasa Kamau ni muito muno na roho uyu wote turi kuingira mundu ate ndumaga ibate ni murito Kamau ne kuma ne murito no ta urete and the moment ni daikeno ogeja horo wa siasa ni digetekera siasa ndame kuhiriria to ni de mundu mugi Kamau ni ndera buri wa Kenya rais acagurwo ni thie nyambe biacara na atacagure to ni thie taguta biacara urenda rais uri kwa cagurwo Uhuru wa Kenyatta niki tondu ucio ni wageria gucagurwo
mahĩtia me hamwe na Raila Kamau ono okero utongoria Kamau ri na ndĩ mekũbata uko andũ matuĩke soba Kamau mũndũ agĩtuĩka atĩ athiĩ wikithia mahiga barabara na tuĩka atĩ mũtongoria wa bũrũri agĩtongoria hau obise ya wikia mahiga bise ate adu mubango wa bango we abanga conference age magethie wika campaign wenda na campaign ne conference na kuvanga adu magi marukie mbesa manyu kuhura biashara cia nduka mau umuthi kama ukiona ndesa urathitha njia ko baruni thaisi Kamau kugethi meri ngiri kana tatu adu megutahu kwina thina yes tugiaga corona stability ya thirikari ingĩaga njega na kamungi wa ndama atoma thirikari iko etari njega no guthukia marathukia ni andu mena kiunuhu andu matarĩ na wendi mwega wa bũrũri wa Kenya he handũ itaranyita nĩ ngwenda ũndeithie nyita ukire na thirikari Kamau president ekuo Kamau na deputy mekuo Kamau mararega kũhũra biacara nĩkĩ atĩrĩrĩ Kamau maretigira ũndũ gũtarĩ nĩkĩ Kamau ekuo Kamau atauma igwa kwĩ mũndũ wakuire Kakamega nĩ gwateng'eranio ukuma thibitari no waringe ho no wakua Kamau no nie cia thukuru za university makĩhũrwo thigari thigari magekate magathi makahũrwo no ndũ wa mĩtugo nĩ mĩtugo Kamau ekegwire nĩ mĩtugo tũthike mĩtugo mĩega no Kamau no kubata thirikari ya bata kũrorwo na njĩra ciothe to Kamau the young generation youth Kamau yaga gũcekwo na eteithio egena stability Kamau bũrũri uko gĩthio wega haya he mũndũ rogo raria ma ũguo ũrauga nĩguo kũrathire nĩguo kũrĩ macinani andũ maramuramurire biũ kuoya andũ nĩ marĩa kĩrĩu macoka mamũikia nja igũrũ kwanza ũngĩtaka Kiambu twĩ 87 kwacokirie andũ erĩ 85 kwanza makwa maiyũkĩte 85 maikio nja na kamone tukio githĩ tikurakaria andũ a Kiambu tondũ mwathurwo mwambire gũthiĩ thabarĩ rekegwire Kamau raya thabarĩ Kamau nĩ igũthio ona mekumathire Mombatha mũgathi gũthoma ũhoro wa maguta na Kiambu gũtirĩ maguta rekegwire Kamau ona ũtagwo devolution yes gũthiĩ kũmenya ũhoro wa gũthondeka thirikari ya devolution Kamau ũndũ ũcio warĩ mũhũthũ nĩ tũngĩabataria gũthianga nja tumenye wakũrathi yes na nikihoto guthie ona amekuo Kamau marathire Mombatha agathi ku ithatu kwa berio bara wali wote Kamau MC asagurwo kuma gicagi athie Kiambu ndere ame ona sadi ona ne ireko no nginya uko na kumenya ate ha Mr Speaker sa ne bikiwenda kuvuga no nginya ugena protocol mundu macio mutari kuthomithio Kamau ri ukimenyera nimeko bata guthoma he mundu rauga atiriri atago gatune magarurukagwo tondu onao ni magarurukaga aria mamekira campaign ati campaign ciathira ona mwecimu wa thuro na ikarire giti aria maramwikagira campaign ona thimu cia ndoyaga akamabroka na ndenda kumaigua rindi tondu ru ni agikarira giti ati Kamau ne wakuga atiriri Kamau ucio ndaria maheni ari oro ama to na nie njui ndaga goro ngihurira mundu thimo ndawa yake ndaga thimo yakwa no ende agithuano ni agathimo nie Kamau thimo yakwa ni ndirahoria na inya kwa ni ndacenjia aria mahuraga thimo yakwa ona unge flash ugecia thimo yakwa wa flash ya thimo kana wateka please call me no ngukuhurira thimo ona ũmũthĩ ũngĩhũra thimũ yakwa no ngoya thimũ haya rĩu rĩ no angĩ matikĩoyaga nĩ kũringanaga na mũndũ ene gĩthurano gĩkĩ warora gĩkĩ kĩa mweri 26 gĩkahotana atĩa nĩ itũmire kũigatũma gĩtuĩke nĩ gĩkũhotanwo rĩu ekegwĩra Kamau andũ nĩmokĩte makamenya ati tikwega na magatuika serious Kamau andũ magokĩra ũtukũ andũ magaikia kura imakie acio andũ anasa thirikari ya Jubilee ĩgakua kura nyingĩ mũno makĩria ona andũ amatekĩtie kura this time namoni tikwega andũ othe nĩmegũkĩra ona ithuĩ tũkũmokĩria ta atongoria kĩrĩa rĩ itua rĩrĩ rĩa gũcokerwo kwa gĩthurano rĩ nĩ kũherehete mwena wa Jubilee kura nyingĩ kana nĩ gũcitunya igathiĩ kwana nĩ kũhete Jubilee kura nyingĩ mũno aha nĩ kuoya Kamau nĩ karĩre Kamau ha nĩ kũrĩa kararĩa rĩu hati ũndũ ũngĩ rĩu nĩ kũrĩa mweri 26 kĩrĩa marathita
thirikari igakoigananite kwirore he mundu reto Amos ari kure Nyeri aranjira ati uguo rauga ri niguo kure ona Nyeri ri MCA maitirio ja niguo ruguothe Nyeri ne guikia ja na kurehe andu angi ona ru kama uri agukwira 22 aya mekuo ndira gukwira no kugutimuru wacoka andu matukite very serious na ona heno ndu kama urathi na mbere andu mathi makagĩa na wiru kama umundu acagurwo MCA tawa macaguriwo na macagurwo hindi yengi ayekona andu the youth andu aya nini mundu oketaka hutia ngiri igana ka ngiri magana meri kama u ate atungana cio nonge muturio cenjie ona mwiri cenjie riu nake mundu wi gicagi akira mwana kio ni arungara mwitu ni arura ni agena gakari na no koba kobe ukuria alenga go mushara kama u uiru athiriria hau kama gutikwega andu mena wiru marenda we wana wathie kuria ndi maada wiki ati no ginya ukirie wagithie Mombasa mukandu ekirio we itoro no ginya ukirie na tondu akiria gicaji uguo mutongi mwiru gicenjie ukono wagitunguha ninge ugithie mbuga nginya wikire thuti iguo andu mona we muthemba ucio ri mako makigua uyu thengi muno Cecilia reke kwenda kemwe ya gukiumiriria andu aige mauga ni uraria uria kuri na nimetikania nawe ati ni thiko iratarwo uhotani umenyekane ni ndi tamumemerekia ndiko mwana kana mwana uria morogo gatagati kohoro ni kama ugwenda kuga andu aitu ala maigwa ndiroiga tone twame aturoiga andu aitu othe meharirie utari mundu gatigwo nyumba kana mone murwaru ani agakuwa twathi aikie kura kama uthirikari ingi ya kurugama indo yeje kama andu mathukumite ciothe ituke cia tuhu iko igithi tu waste to kama uthirikari itari kwita itari stable biashara gutiri na biashara kia kama andu ingine biashara mahuraga nenda mote kuona bia ogekia kuona bia biashara inegi ogigithie ko ndio wagethira uguo thitu ya thirikari rugame na njoke njuge andu awodi yakwa yagatwenyaga de mageithia ndimendete muno makiria nekio mahire utongoria ndiacokirie ngatho ona kunjira nyiruke no ndiacokirie ngatho undu othe ni uri gitumi uguo ni ti mundu na uru nake ti mundu amena na ucio acagurirwo angera ndimuteithie oke angore kama u no tukwaria to kamugithano giathane giathira kabisa na niĩ ndĩ na kaundu tokonda ke no nduri ndigethire igotini niĩ ndetikirire ati kwena cikirio niĩ ndekire ate nwetekirire uria gwathire ni rangiganira ni kio ndi safe road togo yako ni atike prepared na stress ndure na ni ona kanini kama u ndi stress free thank you ndio ndio ngehonera kabisa asante na uitashireu na ndego charia twaria mage thank you muno etako Cecilia wa maitha wa mwangine wa kuma gatwenyaga kuria thika itha ria gatatu rikinyire na Njoroge ni ngira na mugeni wake ni mekorwo magiuka ica ikuwi nigetha mathi na mbere na ndereti tugikungwira ngatha magukorwo na mheshimiwa Jerry Mwaniki MCA nominated kuma kuria county ya Kirinyaga umuthi tutire na muini ndi haria ahatire no wi hau na ni uratwarana na ithuĩ wega na njĩra ya kwĩrorera ũkĩandĩka SMS ona ũtekwandĩka SMS thengi mũno nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ ti ta gũkũ kuma guo gĩtagwo